Mothe toigona beuti ya Kenya kemwe na negecenjagio muikerie na gutire githinjio tathinja au mothe turagarurira maundu ro hanini tukikungwira miaka iri kuma hindi iria kameme igaciarirwo na thavari uria koretwo kuma hindi iria twakiambiriirie nginya muthenya wa umuthi thavari no tumitaga kurunga igiri na ndina ageni matiganete thiine wa studio cito na tiageni atie ro ni ageni tutira ni andu tutiranagia nao guku studio tukaraniria nao magakorwo makihost show itiganete thiine wa session ya Kameme TV Udomwe na mohoro-ini no tukimonaga turenda kwaraniria nao tukimenye rugendo ru rukoretwo rukihana atia kuma hindi atwage kerugoririe miaka riu iri gukiinama twina ndungu wa mburu thiine wa studio cito turi na wageci wa Kariuki Udomwe na Gathoni wa Ng'ang'a nyabe ndimunyite ogeni muno tugacokia ngatho ndaigua ndikite yani ni ndina inyuha ni no ndira kuiguira thari ici ni thaa cigana nireke ndimwe ucio ni undu umwe ndirira tukorwo tukiaririria tondu andu bamuonaga guku thinasara matienda ringi amwe ni mariga gwatiri mukagira racigana mwaga gucunga niki ni tondu nie nginya ni ngwambite gakurugaruga nigetha ngiguo rugari nigetha gutikagie kaundu nyonekane ta mundu uragicunga ino we nabende munyite ogeni muno na ndrenda o mundu ndagika imwe ndiramenya umaho no tutiuma nawe ugeithie mwiroreri ona umugeithie ringi na Gathoni nawe ukigeithie mwiroreri tukwambiriria nawe tugacokia ngatho muno kiumu mundu na no wariganirwo no tugutonga in Jesus name hapo sasa kabisa no tugutonga augire agugake kuna tuna igire tugacokia ngatho muno kwi mwiroreri ni undu waku ukorwo githii na mbere na kunyitanira na ithui na gutuma tukorwo turie andu anene muno in fact miaka iri na nyonaga nginya taturi ta miaka 10 ni uria makoretwo matunyitite tukahotana tukatuika namba imwe ni twiti kwagirira gwitu no ni undu waku mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithui ndito wageci wa Kariuki tukoragwo nawe ha kurunga igiri na nitugukorwo tukiaraniria maundu maingi tumenyane muno makiria hau muno makiria cio ni thiko igiri cia riu cia tumuhane uguo hey my friend ori urathire ne thiko igiri tu na ninje tagwo ndungu wa mburu na ni thengio muno ni undu wa gukoragwo wi hamwe na ithui o rucini tukarahoka twi hamwe na tukaraniria ni bikoretwo miaka iri o toguo wangeci arauga haha ati when time flies when you're having fun na tukoretwo by the way tukienjoy muno gukorwo twi nawe tukaranagiria tukarira twi hamwe haha tugakenanira twi hamwe na maundu macio mothe tugakorwo twikite haha thiini wa miaka iri ngai witu akurathime na gwike wega muno na njuge turi haha ati ni undu umwe ungenetie muno na Kameme TV ni gikuyu ya kihumo murio gikuyu kiria kwa wiria mutonyi mambite kurana na mutonyi before ngwiciria ni mauna ni ire ari mwata kuguma gatene na nitumanite na kio ni wende gutica andu muno we tuka pa ni undu wa maundu ma pego kunyuguta Apa matisho kama tutiza baba ibukinyero hari mtu wangu na kweyaba ni kwega muno gacokia ngatho muno makiria ni gukorwo twi haha na ningi gukorwo turi ceceni na mbemwe gukorwo tukimemerekeria a Kenya haria hothe maruma na to bururi-ini uyu witu wa Kenya tuonagwo ni thingi cia nanja na miaka iri ndikoretwo iri mihuthu ikoretwo ari wira muritu muno makiria na tugacokeria eroreri aitu ngatho ni gukorwo mukinyukitie na ithui kinya tondu ni mandungu ni makinya na mukoretwo muri hamwe na ithui ni mwaranagiria na ithui kwitukira namba cia thimu na thiini wa nenda-ini citu na tugacokeria nginya nene itu ngatho tondu ni wi mwiroreri ndoi ati ni tukoragwo na nene itu uria makoragwo magitubangira maundu maya na gukorwo ati ni ria mbere ndi haha ni rikiratha waigua atia by the way kaundu mutwe no halafu uria waigua kokoiwe ni kuga atiriri o to uria mburu mekaga thaa mugwanja magakiumagara onawe akinya bas thank you ma reke tombe tururi uria maundu makoretwo matarie na muno makiria tucokie mukwana thutha ro hanini hindi ria twakoragwo tukiruguria session ya Kameme TV uria maundu makoretwo magaikarite no uria twakorirwo tukiruguria uria amemerekia makehanaga mahinda macio twambe tumurekere riboti ikiri haha na nigetha tukorwo tugikiona uria maundu matarie tukiruguria session ya Kameme TV muturire wa mugikuyu ni ugucenjia icaikui ino niyo yari ndumiriri thiku nini tu kamwira mugambo wa mugikuyu uiguikite kuma Kabete wothie Metumi toigire Rware Nyandarua wothe ni muciĩ wa Gikuyu
rĩu tega gũtũ tũrĩaragia kĩmwe. Nimerekia megothi na ucamba kihanda na ucamba nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa Kameme TV kuonia Mũgĩkũyũ kĩrĩa atũire erirĩirie. Mũthenya mwega ũmenyekaga rũcinĩ na ngakwĩrithĩria atĩ rũcinĩ rwaku nĩ rwacenjia kaimana. Andĩki a mohoro makinyitia njohero nĩguo makũharĩrĩrie mohoro marĩ na ũma na ũkinyanĩru hamwe na tabarĩra cia mataro nĩguo we mwĩroreri ũnyotoke nyota ya mohoro. There's been a lot of cultural erosion, and we seek to bring back the community to its stature, to where it should be. The young people in our times today, they don't know the sweetness and the richness of our culture. The channel will provide an exciting lineup of news bulletins, current affairs shows, movies, drama series, and music shows that will stay true to the Kikuyu language and the Kikuyu culture. Nashihada thinashara tariki 10 mweri wa kana mwaka wa 2017. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV gukorwo tunyitanĩire nawe muthenya wa umuthi kwi muthenya wa mwanya tariki 10 mweri wa kana mwaka wa 2017 nĩ makagege ga Kameme TV nĩ gaciare yokia ngatho nĩ ũkinyanĩirie kĩroto yokia ngatho nĩ ũtũtirĩire gĩthithi nĩ twoiga atĩrĩrĩ Ngai nĩ tuonete wĩhokeku waku ũrothocwo ũrokumio na ũrotũgĩra rĩu kuma ndagĩka ĩno muthenya wa umuthi wa mwambĩrĩrio mweri 10 mwathani mwa mweri wena nĩ twaikwo involve thĩinĩ wa marĩa mothe marĩkĩkaga thĩinĩ wa Kameme TV. Egia umuthi Kameme TV nĩ rerahĩra umemerekia mũkaru na tabarĩra cia mwanya. Gĩkũyũ akiuga wega umaga na mũciĩ tabarĩra hũrani nditimũrano. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo ĩrĩa ĩgũkagĩra thinacara cia rũcinĩ every Saturday. Na nĩ Ngũgĩ wa Karanja mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ oro wa kerĩ thinacara na nuthu tabarĩra-inĩ ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria gũkũ gwa Kameme TV. Share reggae music. This is Papa Charlie. Tuko ndani ya Kameme TV. Tene mũno rĩ Na rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte. Ĩno nĩ tabarĩra ya nyarari. Mũtũrĩre nĩ ũkũbatara gwĩbangĩrwo cemanagia na niĩ mũthenya wa Kebas Ũndũ na wĩikaro na niĩ Njũgũna Wawega mũciĩ wa Kameme TV. Ndũkariganĩra. Niĩ ndirĩ na bata. Ndirĩ na bata. Ndũrĩ na bata na kĩ? Nawe Tũgacenjania meciria tondũ kũrĩma tũkũra icembe. Kĩrĩgwaco kĩmũrutio. Anga mũndũ angĩnyita mwana nĩ aritaga. Mũthenya wa Jumamothi ndũkage kũnyitana na ithuĩ metha ya mathako. tũgũikara gũkũ twarũmĩrĩ. Pinyua na ngara ya kambĩ. Kĩgwa kũhihwo mũrĩo macete swa rĩrĩmbũka. ĩkũrũria Tucemanie tabarĩra-inĩ ya Kĩratha number 1. Na tigĩrĩrwo tanga njarĩũ twĩ Kĩratha haha tũkĩrĩ ũmũthĩ nĩ kũrunga igĩrĩ na gaturwa gaka tini menyerete gũgaikarĩra gaikaragĩrwo nĩ wa Ngeci wa Kariũki na hĩndĩ ĩrĩa eciria atĩ ndagũikara haha Ndũng'ũ wa Mbũrũ akauga nĩwe gũikarĩra ũmũthĩ rĩu nĩ niĩ ngĩrĩho na nĩ twamũrĩka ũrĩa maũndũ maikarĩte hĩndĩ ĩrĩa twarugũragia na nĩ ndona minjie harĩa ũrĩa yaigana ndĩrabatara kuga kũkũria atĩrĩrĩ ũcenjetie atĩ No arũgamie. kĩrĩ harĩa tareke ambia tũtarĩria atĩrĩrĩ tondũ nĩwe warugũririe no tugire nĩwe warugũririe Kameme waiguaga atĩa kahinda kau waigua titigarĩte ndagĩka cigana ũna nĩgetha tũthiĩ rĩera-inĩ rĩ waiguaga atĩa thĩinĩ wa twarugũririe tũrĩ ithuothe tondu mũtiakĩrĩ mũciĩ mwakĩrĩ o gũkũ na nĩ mwakĩnjĩra mahoya-inĩ mwarĩ o gũkũ koguo no mwanjĩkĩraga hinya koguo ndiakĩrĩ ndĩ wika rĩrĩa ndaingĩrire haha rĩ gwatuĩka ndatigia sekondi nini harĩa mũndũ akoragwo akĩrwo walk in ndaiguaga ta thĩ ĩngĩhingũka niĩ thiĩ ko thitima nĩ ciahĩtirie ciũre niĩ mũtingĩanyonire gũkũ nĩ ũrĩa ndainainaga na nĩ mwakĩona catwalk ĩyo nĩ ya kwĩhe hinya nĩ ya kwĩhe hinya ĩyo catwalk ona ti mũno tondũ itugĩ cia Kameme icio mĩthĩgi watwĩkĩrire foundation nĩ ũrĩa wekĩrire gũkũ itugĩ nyũmba kũneneha na no ĩramwe makeki na thiĩte na mbere na kũneneha nginya ũmũthĩ rĩu maciaro nĩ tũrona ũrĩa magĩthiĩte maranĩte ndũndĩronire kĩrĩa tuko
tuko.co.ke atigana na tiga icio mwiroreri Jehova ni mwega ni mundu ndirenda gukorwo ngioria ekuri bubu ni ari hake yari tondu kuringana na uria ndamuona na uria hana thaa ici na no tukumaga imagine igua twikiraga heho mahindio tukiambiriria agatukuma hindi hana oguo kihumo story yaku ni irikite itigiritie rwani na no no rigana gonake tukigura gucenjia ri reke tutige kumurika andu amwe ni bubu ndinetekia niwe aha nakana na hindi yo ri waigua uyu arauga ri mburu ri ndakwira nginya kuhaya ndahotaga kuhaya bubu hakuhi niki wetigagira by the way na riu thaa ici miaka iri witu ha you see wabere stage fright no nginya na mukiaje hindi ciothe ukianjiriria kindu kieru ri no nginya ugakorwo wina no ngiaga gwiciria ungiaga ka nervousness kau ungiaga kuigua mai macio nda by the way umenye onawe kiria yaku passion yaku ndiri hau na makoragwo ho hindi ciothe ona ithu tugithoma mutamburuko wa mohoro ri ukirwo atigia second imwe uingire ndwi mwiroreri eciragia wi sawa muno no thiini waku ri uhana umainda kana nervousness kau ni gateithagia mundu tondu ni uhotaga hakiri ciaku ni ihotaga concentration yaku hindi ciothe ikoragwo I have to do this no nginya ndute wira ona ndiurute na njira iria yagire wo kana nervousness kau ni kega ekariera keho gakoragwo haha uguo no wathoma nie nganaga tondu hindi ciothe ungeigua ni kaingiha muno mundu uthia social media ugetha mundu urarumana kaigua ndwacokwo ni muoyo tutana break ndenda tobe wangeshi wa Kariuki ambia twire atiri ni wonaga tukiambiriria ri kionegi giaku kiari kiriku ni tondu thaa ici ni njue ungitua kurora maria uativite ni maingi no tatiga twambiriria haria utwambagiriria kameme na gwatuika ni inyu mugukarikira tha mwena mburu andu mutari mwaikarania mutari muonana na uyo to waina kuma kuraya no mutiri mwaka no gamukita program handu hangi muri ri acha muturi wa hana ni ndari na mwihoko ni ndige gutire hindi ndire ndagwa muturire-ini wakwa ona ingikorwo ndiraigua ta thi igwatuka ndire ndaetikira kugwa no ni ndamakanga rigwatirire tukwambiriria ha tuguthie na gugukorwo gugithia atia thiini wa media twanakorwo media gwa kahinda twina muthuri uyu witagwo mburu ni gukorwo na competition muno na kuga ati kwari na andu mambiririe mbere ritu ri ndakimenyaga atiriri tithwe tukwambiririe kogwo twina murigo na muno ni ndamenyaga atiriri kiria kiangenirie muno ni riria anene aitu metikirire ati ni turi hoyaga o riria kwerirwo ni kuri koragwo na mahoya ni ndamenyire no tukuhotana kogwo ritiari rita ri undu muhuthu no Ngai ni atumenyereire na agatuhotanira thangi muno makira rira tukorwo tugikiria ro hanini tukorwo tugikimrika uria muteithikite inyue na uria mugiteithitie kameme ndui to inyue kuteithika mundu ndiramenya uteithikite tagwo Benja ndi tugukorwo tukia ayukaiga na acindana tukwararia nake ona kai ndukeriganirwo we ndio tukirie oro hanini murore tugukorwo tugicokeria turathie na mbere na kurunga igiri na tugukorwo tukimrika haria tukinyite kuma hindi atwambiriirie station ya Kameme TV na aria turania nao ni andu menyerete kuona mahinda kwa mahinda mateithĩtie atia muturire waku we wita mwiroreri na ni atia ungiuga wangeci hindi iria kwambiriria kwaria ni reke ngwire njiguaga ni twagitonga ke twambe twikirie turacoka nitwacokereria na nitavarara ya kurunga igiri na hau kabere gete kuhitha gutitia muno no ni haha ngwagita kuga ngauga koguo riu bahota gukinduira na bahitia uria gutakiri riu ikanga mutikire agugo ri koi itatigeka riu bajithie kuga ati turaruga igiri ndauga ni kurunga saba atikire thina migunda rotinya nitashunje tunana nitushije turatu tucerehwo wega tuna koguo no wage kaburoti gaku hau no ciringi 50 no endia ndi chonyo etagwo ngoro tondu no gukoretwo kimenya wira uyu ni ukunyona twarikia reke twambe tumurike muturire uria ukoretwo hana tutanathie kwamukira mbica imwe cioria andu amwe makihanaga no by the way ni undu ungenagia manie kaindi cenjagia
oi kihumo unaona wajigwira tamakora jina ndio koreke tumetira mbere mwana wa Kariuki na ndio kana ndagutega no ageci wa Kariuki ni mwari wa Kariuki ni baba witu ni wega gathoni wanga uri mwega tagirite muno ng'ang'ani baba witu ni muciari kuisa thank you gukuria ngai gutethia riu ri mwana wa Kariuki ri kuma henda twaru gudigi Kameme TV ni maundu mariku kana ndigukuria mothe ni tondu aikoni miaka iri gitwa kundarira ri to giyate show kire ito muthenya bugiba no ni mariku macio tangitigirira ma uria uteithikitie kuma hindi atwaru gudigi Kameme ndeithikite muno na gukorwo ngikura kumenyana na andu na muno gukomenya ruthiomi rwitu hau kabere ndari show riria ndari K24 ndaragia githweri ndiaragia gikuyu muno no ni nderiragiria muno gukorwo ngeria gikuyu tondu mundu ndahota ndastragago ndukoragwo na thina yani uraderiva kiria kingoro-ini yaku riria wena uraria ruthiomi ru rungiri mutonyi mutigaire na huruke wega kuraga ri atwiraga atiriri rumaga tombo-ini no riria uraria ruthiomi rwa mamu wanyu rumaga ngoro-ini koguo ni ndeithikite muno na gukorwo ngimenya maundu maingi megie ruthiomi rwitu na muno nginya gukorwo ngicoka na kuria mucii ngamenya mathina maria andu maragerera andu aitu maundu maria makoragwo makigerera taru ni ngoragwo ndi handu ingihota kwaririria andu agwitu Nyandarua andu a Murang'a andu a kundu kungi ngakorwo ngimenya mathina maria mageragira na riria ndona mutongoria ukaha ri ni ndimugucagia kando ngamwira uu niguo kurathi koguo ni ndeithikite muno ona ningi gukuria karia yakwa ta mutangathi ni ngoretwo ngiteithika muno na ni njokagia ngatho kuri anene aitu na aria matuheire opportunity na kanya gaka thank you Ndongo wa Mburu ukorwo maita maingi haha na ageni mukeriria maundu moteti ungumani urathie na mbere atianga ugahukuo gitiri kundu ku fulani na fulani tutakwamba kumurika no gwenda utuhutirie nginya haria uri uteithikitio na no nawe mwenyewe ni atio wiguaga uteithitie mwiroreri wa Kameme ni wa mbere wira uyu kiria wagiatumire ungenie muno rita ria mbere tondu background yakwa nani yari ya githungu miaka mingi we urokiaria githungu no he undu ndaturite nyendete na thiini wa ngoro yakwa kwaririria things maundu maria ndiraigua nie makihutia nie mwenyewe things that you care about maundu ma gicagi gwitu maundu ma nie ndi ta mugikuyu maria maratu affect ithui koguo kanya kau ga gukoragwo tukeriria maundu macio nie niguo gatumaga jigue the contented kana jiganirite muno ni wira uyu na ningi chance yo ya gucamanagia na atongoria ati ni tuguikara haha na governor wa Ititu ndimurie kabara ga gwitu kana ndimurie kindu kingi kihana undu muna ti kaundu nie njoyaga oro uguo tondu ti andu othe mena mweke ucio wa gucamania na anene acio na ningi ri mwiroreri witu ri akoragwo atuite atirire thiini wa hakiri ciake kana akoragwo nete atirire akorwo ndungu niwe wi hau na wewe niwe wina kanya kau ri then wira uria wagirire gukorwo kiruta ri ni uria nie ndirenda we gukorwo kiruta koguo nie ndeithikaga muno ni tondu wa kumenya wacamania na andu na koguo gicagi-ini mundu agakwira ihi haha na hatarie na tutumagwo wira ni andu aingi muno wacamania na mundu na koguo agakwira na mwathie ku tondu ni nyumuonanaga na andu aya ri ta mere ABCD riu kamweke kau ga guikara haha na mutongoria umurie kiuria kiu undu ucio ni njiguaga hehenjekete muno thiini wa ngoro yakwa ni kumenya ati ni ta mweke wa mundu umwe thiini wa makiri na makiri mandu thank you mwana wa ng'ano gitwire nginya kuria ritwa rigitari ria kiumira uteithikithete na Kameme na ni ta maundu mariko ungetutarira ma uria mwiroreri ateithikite kugerera umemerekia waku na kugira nginya tabarira ingĩ ukoragwo ugika wa mbere no ngorwo ngikiuga ati twi haha ni undu wa mwiroreri wa Kameme TV na tutirutaga wira kana gwika undu tutambite kumurumbuya kana kumuiga meciri-ini maitu riu koguo mangitwira hena thina niho tuhanyukaga guthie twamemerekia thina ucio wao gakorwo ukininwo tau twanamemerekia maundu maingi tau kwi kundu wanakora gutiakitwo bara ukona barabara ni yambia gwakwo okorwo ni murutwo tahotete guthie thukuru andu magoka makaongana magahota gutwara mwana ucio thukuru okorwo ni maundu megie thibitari kuri andu makoretwo na ndwari matahotete nginya gukorwo magithie kurigitwo ni undu wa mbeca tau hakwa no ngorwo ngiuga atiriri he kamwana kahi ka mieri 8 ndekite rugano rwake getagwo Ndungu na mwana uyu ari na marima meri ngoro na riria twatuire ta Kameme TV gukorwo tukimemerekia rugano rwake tondu aciari ake metagio 1.5 million gutwara mwana uyu India korwo akirigitwo
na warora condition ya uria maraikara ti andu me angikorwo makihota ona kuruta mbeca cigana uguo cia muigana uigana uguo na riria Kameme TV twatuire gwika rugano ruu witikie kana urege haumirire mundu wa wendi mwega mwana ucio ni atwarirwo Germany na gutire ndururu ona imwe aciari ake makorirwo magitio ni tuguthie na mbere na gukorwo tukirehe rugano ruu nigetha tukionanie makinya maria uria amukirire urigitani kuma bururi-ini wa Germany na gicoka tha ici tutingihota guthie tondu mwana ucio ni ritwo ni ndagitari ambe ahuruke hanini no mwana munini koguo ngacokeria Ngai ngatho ni ati Kameme TV tukoragwo tukimurika mathina ma Akenya na magakorwo makirumbuyo na njira nene kwa imwe kana eri engi na tukauga ni thengio muno makiria ni gukorwo makiaraniria na ithuĩ na gukorwo magitwirorera tondu enyewe Kameme TV ni tacukitie makinya manene muno makiria tareke njorere hau kidogo kihumo pole ni gukurenga tondu he undu ni ungenagia muno na Kameme twanaruta guko stocinete nyoka kundu kuingi muno no he undu he statement ni ingiaga muno ndigukura ndikuga ni ku ndarutaga wira no he handu ni twi thiini wa mucemanio tuikari no ndu ucio wa makirio ukimakia muno ngianjia kurigwo ukari wira gani turutaga guku tondu tuikarite thi uguo mucemanio fine wira wa media ni ku inform andu no maundu maria andu ma inform agwo horo wa muri sure to siasa na ati anga ni kuyirwo anga no rathirwo he maundu mangi ta rugano ru gathoni arauga horo waruo undu uria ungenagia na Kameme ni atiriri tondu ni ndoka micemanio iyo yanyu ya editorial muikaraga thi uguo mukauga atiriri hena ici ni cia siasa hena ici cia matura-ini na hena ici ngitwitaga cia appeal ni hatiri undu ungenagia toguo tondu kwi mundu uhinyiririkite ndamenye kuona uteithio nako no hindi ria wa muruta hari uguo TV ni onekana akona uteithio toguo gathoni arauga kindu kiu ni gitumite ona Ngai amurike Kameme muno na atume ikorwe kionekana na akamihe favor muno ni tondu wa kuona mundu uria muhinyiririku biu ri ekuhota guteithika na muno ona gukorwo twanaruta kundu mawira kuingi kambuni cia andu matiganite na ugakorwo ukigwa uria wiguaga ta umundu kuri ni gukoragwo na freedom iguaga ta wi muci yani kuri kundu thia wira ukamenya ni wira na ni uraigwa ni wira nta murigo kuite riria uroka Kameme wiguaga ta uroka muci tondu kwina andu mena tha na undu muingi muno gukorwo ati Kameme ni witikagirio kuga uguo burauga mundu ena thina no kaneana namba yake na agateithika because ni ati ungiteithia ruriri rwaku tiga ni kurehe mundu ucio no heane namba yake ateithike surely ungiuka wike rugano na mundu ni gukua arakua na ndunauga nginya kuria akoragwo no ria angiteithika ri wa muteithiriria na kimbere ya thi na mbere ya Ngai na muno nginya freedom iria tukoragwo tuhetwo tatangathi gukorwo ati nduigua tari murigo wigirirwo ati gutire mundu urakurumirira agikurumaga agigukumanagia as long as ni uraruta wira waku uria kwagiriire nduracererwo ni uratia wira waku gutire mundu ukoragwo wina thina waku as long as ni waruta wira waku uria kwagiriire ni undu mwega muno na ningi ugakorwo pia ukurite no ugakorwo guteithia andu aria angi thegio ni wira mwega ona no tucokerie mwiroreri ngatho ni tondu hindi nginya ngano icio tuguciheana mundu wina haria wina uhoti no koti tuaga gutana hati gutonga ne makoretwo makintunyitirira muno nginya hindi twaheana ngano ta icio kwa mundu ni yumiria ni ateithiriria mundu ucio umanaga thina kana na mundu ucio agateithika no thiini wa mawira mothe kana mawega mothe maria turario horo wamo gutire undu wagaga moritu maguo moritu momwe mereke ni tamariko unge point out ugatindika undu gaka hindi ngumagara hindi ndi wira-ini ni ta mundu mariko ngiwa challenges iria ukoragwo kigira beja na beja no tondu muru ni ari batu beja no tondu ngira tirire beja ni ateithikite mu ni riu ni kimani ni beja asa timu yari kiratha tukoragwo turi andu atatu na tukoragwo twendanite muno ngura rimwe tukiaria tumaundu uguo ri beja ni mundu ni muthuri mwega muno akoragwo producer witu you see gutire maundu matagaga otoguo gutire maundu matagaga challenges na gwiciria biggest challenge kuri nie ri ikoragwo iri kugeria guteithiriria mundu na ndurahota mundu ni okiri akwira atiriri kihumo riu ri nie ri hana ABCD wacoka weciria uria ukugeria gwika uhoro wa thina uria naguo ri ukona hatiri undu ona omwe ungehota gwika kaundu kau ni njigua kandituheire muno tondu tatabora ngiro hanini na tuguthi na mbere nawe hena mwiruri uruga ni arahia muno nenda kwaraniria na ithuĩ ndiu kana ni kanini reke tuigue reke we uratuhurira thimu mwega hello mwega ni reke ratha riri hana
Nĩ kwega mũno. Gathoni wageithio. Ndageithĩka mũno horo waku. Wewe u. Happy birthday. Thank you. Oi. Very funny. Thank you. Niguo. Thank you, Amina, nĩ tũgũtonga. Amen. Hello. Happy birthday. Hello. Yes. Yes, kwero ati. Yeah. Yes. Sharuthi. Kwero ati thava. Mutina urui. Aha. Ni. Na ithu twakire na uru. Kwenda ati no kuga ati na andu aya uramaigua ati. Nyambe geithie Jesse hau we. Jesse ni mwageithio. Turiega muno Charles horo waku. Ni mundu ucio. Agethi. Yo. Kwero ati bani. Gutire na urutu wangu. Joke geithie gathege mwisho rikio. Horo waku Charles. Ni kwa muno tugukutura munyito wega. Kabisa. Na happy birthday. Thank you. Thank you. Happy birthday dear Kameme. Hey, happy birthday dear Kameme. Charles no wala yego. Ndio wega. Na tugakinyukania hamwe na inywe. Kumarekera. Tugatwara na mohoro. Koguo general nĩ mũtukenagia no ithuĩ timu ya rekeratha rĩ no njĩre ndũmenye tũtikae gũteng'ũrwo mani gĩtikae kũiywo ngumu kidogo adrito ũkĩrĩkia thimũ ĩno ũrũge mwena ũcio waku kũu menyete bani gĩtikae kũiywo na mũtindega na gĩciria kũra mũno kikiibo kinarudio. Asante sana. Thank you mũno. Hadi kwenda mũndũ ũngĩ nĩgetha ndikarenge mbũrũ. Hello. Wow. Oh. Usiana tonge kumana kumana wana na mwana wa karagita na ivata tulikuwa bomu. Ndega. Happy birthday Kameme TV. Thank you. Maina ke humo. Ucio nie. Wakero atia. Agotire ho. Nini ndacokia ngatho ni kwaranĩria nawe. Thank you. Na ndatena mũno hau ũguo thĩinĩ we baba. Baba. Kwaro atia baba. Gutire mbara baba. Na Jesse wa Kariuki. Yo. Ona gathoni ni reke nyambe njuge Kameme TV chonjo biũ nĩ tũtwaranĩte na inyuĩ wega biũ. Na tukaigua atĩ haha nĩho tũrĩ tũtingĩtĩkĩra gũthiĩra mĩtambo. Hallelujah. Tukera Ngai nĩ thengio ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhe Kameme TV ĩyo nene ya gwĩtĩkĩrĩka na njĩra nene ũguo rĩ. Nĩguo. Haha tuga nĩ kĩama kĩa Ngai tondũ reke ngwĩre gathoni witũ. Ona ithuĩ Ngai gwĩtĩkĩra gũtũhe ngoro ya kwenda Kameme TV na kũiguaga atĩ biũ nĩ tũrenda kwaria kuo rĩ. Ũndũ ũyũ ũgetĩkĩrĩka na njĩra nene mũno. Njoke njuge atĩrĩrĩ Maina Kĩhumo. Nĩ wĩrĩga kũndehe tabarĩra-inĩ ya ngũthi cia Kameme hau. Na ũkĩona mĩtugo ĩrĩa ndutĩte ya kũnyitithania thimũ nginya ngatigĩrĩra thimũ ĩmwe nĩ yaingĩra. Na maũndũ mau magĩkorwo mekio ndĩ ũcio ti wendo mũnene mũno. Nĩ ũndũ mũnene na andũ moragia kana wĩ kĩrĩa kana wĩ chonjo. Wambũrwa gĩka wega ora Kameme TV-inĩ rĩ. Ingĩgĩa na mũndũ ta mũriũ nũ ndũmũtanere nũ. Etagwo Kiai na nĩ wa Naivasha na nĩ endete mũno Ciro wa Naivasha kubwa. Geithia Ciro. Watirĩrĩ karĩ campaign irekwo gũkũ nĩ ũmwĩraga. Nĩ ũmwĩraga kana no kũhũra ũkawiga nĩ ũmwendete gũkũ. Gũtige gũcuhĩrĩra gĩtegi ũtoĩ kũrĩa kiumire. Hapo sasa yendi wewe atwarutire. Wewe reke tu yatirĩrĩ. Thank you mũno. Na akiona iria gore ikomanĩtie hĩa. Akinyithithania waya cia thimũ no Ciro. No manga ainyitithanagia reke ngwĩre riboti ĩyo yarehirwo nĩnjanga bũrarĩ kũmĩmatha. Warora mũndũ ũcio karigwo nĩ harĩ wĩra ũngĩarutaga kwaria ũhoro hĩndĩ ĩrĩa anyitithanagia nyamũ ngwĩciria ahũthĩrie mweri mũngĩ. Na matiathire kuona Ciro wa Naivasha kubwa. Nĩ tũgũthiĩ nawe. Nĩ tũgwagĩra aca tũgũtũma njenga mũrehe shabiki.
nigetha tuone nake uria kana no muthie to ndaigua uria munyitithanagia waya ri ino no muthie anyitithanie mwana uyu nake njenga ukiruta wira wake nake njenga aruta wira wake ye taturikirio kuga horo iye challenges icio nigetha tuthiange na ihenya challenge icio ingitiga mbeja itiga mbeja no gwiciria ngugaga atiriri nie undu uria njiguaga undituheire muno ri ni kuigua sometimes when you're helpless hendiria uraigua no wenda guteithia mundu no hari uriri nduihota na yetu mundu ucio akurora uguo akona tari we muthia wake akona tari we ni andu ingi muno umaga hauja hindi uhutite ma wacoka gacomania na mundu hauja akwira akuhe karugano ukona enyewe by the way muturira wakwa ni mwega uka appreciate ginya we ukona atiriri ndima ona ukorwo ndina mathina makwa nie no Ngai ni andorete riu nie challenge yakwa nene ikoragwo ri kuigua ni urenda guteithia mundu muno no nawe ni tawohetwo moko kwi maundu mamwe utangihota gwika tondu riu undu munene kiumo serious ri tungihota gwika hihi ri unless ngunengerire kiria kiriri ndina kio muhuko ri no ngurehire haha TV ni uge uria ungihota ni muruta wira mwega ginya kumarehe niguo wangici challenge yakwa iria nene no tayo burauga ni ngoraga andu aingi muno me haha thi manjetereire nigetha ndimateithie na ndire no hoti ngaigua ruo muno ngimatiga aria hotaga guteithia ni ndeithagia taruka ire tukaria twacemanirie nako haha thi gakirira karia ni ndahurire Sami wa Samtech na Ikuru na gakiona wira ni karandikirwo ni Sako igi hau ni njiguaga ndina karia kahete muno mwe aca tiga kau he ungi twacemanirie nake haha ari na ndiarire waririre maundu mau ni ndamuneire magana matano tondu no mo ndari namo na nio ni akaigua tata akanjira riu thie kana njike atia guthi kungimwira riu eterera coka muci kwi mwana tondu atigite mwana niwe first born ndarikirie cukuru kwao ni kuhuta marahuta riu ugakorwo ni maundu ta mau magakorwo magikurituhira muno challenge igiria ngoragwo nayo mwene ni gukorwo andu marenda utwiki uria marenda ni ndi wa Ngeci nyina wa Maxi mwana wa Kariuki ni ndire muhunjia ni ndi mundu ta mundu uri ungi no riria mundu arakuona TV ni arenda utwike muhunjia arenda utwike muini arenda utwike arenda kiri atwike we kiri urenda no nie riu iyo niyo challenge iria ngoragwo ya gukorwo andu nie ndi nie thiaga ngara kahamba ngari ngabageini thiaga haria gacagura mutumba na ngamera ndukunyenderia TV ti yakwa ya kameme ti yakwa tafadhali kuthigwa baba ni wira ndi challenge iyo ya andu gukorwo makiiga mundu kundu kuraihu na gukorwo makona to tari mundu ta andu aria angi niyo koragwo nayo na ni ngoragwo ngenda kuonia andu ithue turi andu tawe na andu marenda utwike mwana waku ati wekira nguo nini mwana waku ati uria niwe public figure ya nie ndi wa Ngeci ndi nyina wa Maxi ndi mwana wa Kariuki na ndingeikara uguo renda tondu nie ndinie iyo niyo challenge ingikoragwo na niwe tumaga celebrities aingi makorwo magikua ugakoraga mundu ati athakaga mubira kana ari muthaki wa thenema riu ni gucangirwa aracangirwo ati uiguage ati serikali yezi saidia ni undu wa gupushia andu maikare miturire tari yao nie ndigupushwo ni mundu ugagikora andu mapushagwo magathi makoya maruni makagura makari manene magatura guku irafu-ini manyuaga na andu nigetha mamonie mekirathi kia iguru no muico ri mugacoka kumucangira no urigagwo atiri mundu ucio ri mbeca iria athukumaga ciathiaga ku thina wa andu ni undu wa gukorwo ni marapushwo makaigira thiini wa stress iyo ya kuonia andu ni wangora ngara ni njitagwo wa Ngeci wa Kariuki na makanga ngara tafadhali tusizoeane dogo najua kutoka hapa mpaka Ruiru ni 50 Matio wikia 70. Urira andu saa iwe na ndende maguragira imagine mundu urabagirie erumbite yo gaturiana hano yategeti kubagira tari koragwo inene hani ohoro ije kubagira ngari iba no tare mwe izi wewe magero ngigerie tole wikira gukigwatire thiene no mundu wa kameme ya kuiza bathero magu mongerereka ha ni handu ha 50 ndio kugite atire ya muthe ndingirehe kana no reke ngwire Wangeci wa ni arauga uguo no na njugi atiriri challenge ria gwiciria airetu bakoragwo nao kana atumia bakoragwo nayo na arume ikoragwo kidogo tofauti tondu riu ri Wangeci no bageini no kahumo gutire muthenya ari bageini tondu waingira uguo wa mbere wi muthuri riu he ritho ria wa mbere wi muthuri kamuiro twikete ona mundu wa kameme wi muthuri ni gukuringana ni hatondu ndonire Ben Kitili arumetwo na akirumana na akiuga atiriri nie ndi Ben Kitili na ndukunyenderio ndu tondu ni nie
kou ndutaga wĩra ti gwa baba rĩu thĩna wa andũ ũrĩa ũkoragwo naguo nĩ rĩrĩ nĩ kũ-exaggerate ta rĩu ũgakora atĩrĩrĩ nguo ĩno rĩ harĩa ĩrendio harĩa ngara rĩ yendagio 200 no tondũ nĩ akuona rĩ akauga nĩ 600 no rĩu rĩ mũndũ angĩkorwo nĩ ũkuoywo nĩ ũndũ ũcio atĩ ũgũ-celebrate ũgũkuo niĩ ndĩ wa Nyandarua na gũtirĩ bara na no tũgũtonga nĩ challenge ĩrĩkũ ũgeragĩra tũkĩrĩkĩria na nĩkĩ mwĩroreri akũ-expect kuma kũrĩ mwaka ũyũ kũrĩ maũndũ maingĩ tũgeragĩra mũno makĩria ngwaria raini-inĩ ya hĩndĩ ĩrĩa tũrathondeka kana tũrathiĩ kũmatha mohoro kũrĩa nja tondũ we ta niĩ nawe kĩhumo mũno makĩria tondũ nĩ arĩ kĩratharĩ ũgĩthiĩ gwetha rũgano nja rĩmwe nĩ ũkoragwo wĩrĩtwo rũgano rũu no mũhaka rũthiĩtwo mũthĩ ũgĩthiĩ kũhũrĩra ũrĩa mũratũngana nake rĩ akahoria thimũ egũkwĩrĩte nĩ wa Juja ndũĩ nĩ Juja kũ na no mũhaka rũgano rũu rũrĩthiĩ na mwĩroreri ndoĩ oĩ atĩrĩrĩ Gathoni wa Ng'ang'a Maina Kĩhumo Njoroge wa Kĩmani Nũngari wa Kamau tũingagĩra thaa 2:55 nĩgetha tũke tũmemerekie tũingĩraga ndikuga thaa 2 tũkĩingagĩra tũkaga o tene rĩu wĩ haha na no ũgũkorwo haha nginya ũtukũ na no mwĩkũigua mũgambo wakwa wa rũgano rwa thaa 7 na thaa 1 na thaa 3 koguo ti ũndũ mũhũthũ gũkorwo tũkĩmatha mohoro na to gũthiĩ atĩ mũgathi na kamera ũkamũtigĩra wĩra aca mwathi rũgano ũke ũikarĩre thĩ ũrwandĩke ũthiĩ ũrũ voice no ũcoke ũthiĩ wĩke atĩa ũrĩ combine rũkorwo rwĩkĩ rwĩ rũgano hamwe na mbica aya challenge ĩngĩ no guo makorwo makiuga kwĩrĩ mwokoragwo ũtarĩ na kanyamũ mũhuko nĩ ũrenda kũgũra nyanya nĩ ya 10 ũrigagwo ka nĩ buibui ũgwĩka atĩ tũkũbia nĩ twokire gũteithia to nĩ ũgũthiĩ na tũraini thoko ngĩndenda nyanya ya 10 harĩa mũndũ atua gũkũrora rĩ nĩ ũrĩkirie na weka atĩa wa mĩrigo wathiĩ thiaga ũguo ũkaingĩra nduthi ũkerwo nĩ igana tũragia nĩ mbara no nĩ tũgũtonga hau maratũiga rĩ harĩa ũguo rĩ nĩ tũgũtonga mwaka ũyũ rĩ nĩkĩ mwĩroreri agweterera kũrĩ rĩu nĩ tondũ mĩaka ĩrĩ nĩ Kĩinama nĩ tũingĩra mwaka wa gatatũ nĩkĩ maũndũ nĩ mathiĩte macenjetie mũno makĩria na koguo no tũrathiĩ tũkĩandandũkaga na tũkĩnenahagia neti itũ na mena yothe na kũrĩ handũ atanatwĩra ũyũ twaumire nake kũnene mũno ndaigua kũrĩ kũndũ kũretanĩrwo wĩra ngamwĩra ũkĩra mũndũ witũ ici ciake ti cia kũhaka cia kuongerera nĩ reality ona hĩndĩ ĩyo arĩ mũhũtu nginya ndetagĩrĩra ranji citirahuhũka na nĩ nyonaga nginya atumia magĩũka makaruma ũyũ atĩ kĩ hips ũyũ atũire ũguo na challenge ĩyo nĩ ũthiaga hau kũrĩ okay andũ nĩ maragia Wangeci na kũrĩ mwe twĩragwo atĩrĩrĩ put a thick skin ndũkũmathikĩrĩria ona ũndũ ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ gũkũgia tondũ nĩ wĩũĩ ũrĩa ũhana Wangeci wĩna kĩraĩ na mũndũ ndangĩkiuga ndũrĩ kana wĩna kĩo bata mũnene rĩ gĩtihũthĩkaga ũrĩa kĩgĩrĩirwo kũhũthĩka na ti kĩraĩ kĩa nguo kĩa kũhũra nguo expectation mwaka ũyũ mwĩroreri nĩ kĩetereire mwĩroreri akorwo akĩ-expect maũndũ manene na maingĩ nona tũkoragwo tũgĩthikĩrĩria mũno makĩria eroreri aitũ ũrĩa maratwĩra tũu nĩ tũracenjirie mathaa ma ũmemerekia witũ tũramekĩrĩra ibindi tabarĩra iria marenda koguo o ũrĩa marathi magĩtwĩraga ũrĩa marenda noguo na ithuĩ tũrathiĩ tũkĩnenehagia neti citũ noguo tũrathiĩ tũkĩandandũkaga na magĩkorwo magĩtwarana na ithuĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ kũraya nao na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgaikara we ũgaikara mũico na gĩikara haha nĩ mũranegena mũno haya no ti kunegena na nĩ gũcangĩra na ndĩrakena rĩkĩraga kũnyihanyihia nda inapungua kidogo nĩkĩ rĩu yani wĩrakuga ndũkanjĩrĩrie kũnjĩra ũhoro wa nda tondũ ndĩrakuona mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ ngũkũrĩtie atĩrĩrĩ no gũthiaga kuga atĩrĩrĩ improvement ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo twĩ nawe Kĩhumo by the way Kĩhumo ngwĩciria ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩbanga mũno makĩria na tũgũka mwaka no nginya twa achieve nĩ gũkuhĩrĩria mwĩroreri witũ makĩria rĩkĩra
fine nä tå gä koragwo twä haha na tå karä ria atongoria akä no må no rä gå thiä hakuhä nake twarä maå ndå marä a we arenda gå korwo akä rä ria må tå kaga haha å kaigua wä må no tondå moka hamwe na gä topä we å rona gä topä magä kä tå kä ringa gacoka å kaigua thimå ya mbere må gå thiaga na gå kå ä rorete na gå rä u no nginya å cenjie direction tondå tv nä ya mwä roreri ti yaku we wä haha thä iniä guo ngwä ciria kä rä a må no makä ria rä nä gå tuonaga hakuhä må no nake tå thiä kå u icagi-inä tå kamenya nä kä kä rathiä na mbere Moro Kariuki. Expectations ciakwa muno muno ni gukuhaniriria uguo mauga ni gukuhaniriria na mwiroreri muno makiria na muno kwandandura Kameme TV na kumakinyirira uguo tukoraga tugitwara nditimurana riu ni ithiaga matura-ini magathi makauga mathina mao na muno kwararamia mihaka yakwa ta mundu na gukorwo ngiteithiriria mwana wa muthini uria ukoretwo ahinyiriirio muno ni andu kuri andu meigeire mitintaya mehandire ati riu nio makoragwo makiuga na mundu uria muthini muno agathi na mbere na kuhinyiririka ni kuma ndakura atiriri guoya niguo uturagia thina mucii ukia mucii ciana expectations ciakwa ni nyambatirie mwihoko wa mundu na nikio ndimeraga no megutonga na nikio ndimeraga maumagare wakora kundu kura kwina wira vacancy thio guthaguthe uthie urie wira gutiri undu mangigwika tiga uria mundu munene mangigwika ni kuoya wosimani magwikie nja but guoya niguo turagia ukia mucii expectations ciakwa ni kuhe mundu ucio wina guoya akorwo eyendete na akorwo na hinya wa kumira na nigetha onekane nigetha tuthiete na mbere na gutonga hamwe na expectations ciakwa ni guthie ni guikara de real me ndiracenjia uguo niguo ngoragwo na dingi pretend uigua gatere murekania wa post kindu kwa mururi akwira ihi anga kiki maruta macio kugaga thiini wa kuiguaga atia ni tondu we ndoi kiria uiguaga thiini waku ne andu maugaga atiriri ukire no ni ndire robot ati tiga kumucokeria tiga kwaria ndiraga kwaria niki ati kira mundu ndacokagia ndiraga gucokia tondu ndire na kanua riu ni nyendaga kumutuma amenye tondu ungiruma mundu no kire ni wega kumwira atiri nduneka weka kana weka kana njikaga uni undu wao ndi mundu ndiguaga undu no nimenyaga hihi ni kwaga umenyo na no nginya twaranirie tondu riria ndaikirire post yakwa ri ni ndeithagia na maundu maingi muno ni tumaga tukinyanire na andu aria manyendete na ndungihota kwendwo ni andu othe ndungihota kwendwo ni andu othe thegio die kana ni atufica twire tu ingikirirwo ha tufica riu twa uria maundu mahana yaku iyo wa mbere ngorogoro ndiri hotiri bata guonania icio ingi riu yakwa no nginya kuroya tukianjiriria na yaku na wiga gata wiga progress imwe yaku ni na nirenda kumenyanyia kwa ngwira guthio ri guthio ni easy gucoka uri my friend ugo mundu emenyerere mundu he point ngwenda kuhutia hawa na ihenya tondu kurikia turari no problem sawa he image mundu akoragwo nayo thiini wa hakiri ciake cia uria mundu onaga TV ni agirire gukorwo akibehave na no wega tondu na ithuothe twakurire tukionaga uguo no njire no undu uyu ri mundu ikari akiririkanaga uguo ati ithuothe turi andu ni uri njira undu na twi haha uguo tugicemania na kuguo barabara-ini uguo undu hiukirwo na that is human nature uguo niguo andu makoragwo mahana kuguo ni wega muno andu maikare makiunderstandanaga tukaelewana no andu understandanaga ni undu wa guikara makiaranagiria rugamirira metha ya mohoro yothe uge kiugo kia muico nigetha tuthithie ingikiuga mbere ndaya muno makiria tugacokeria mwiroreri witu ngatho ngaruta ngofia noti no ndigikirite nigukorwo matutamburite muno makiria thiini wa mohoro maitu tondu ni matwitikitie muno makiria na ithu tutingiguithia jeshi ona hanini tuthiaga kuraihu muno makiria ngongo na ngongo tugatuikania nigetha mohoro maya makorwo magikinyira bururi wothe wa Kenya na o mundu wothe unyitaga itemi ria gukorwo mohoro maya makimemerekio imwe kwa imwe na gukinyira mwiroreri tugauga asante sana thank you na tutikariganirwo ni andu aria matangathithagia na ithuĩ andu ta Kamau wa Thahabu andu acio othe a Shambaland aria matwitikiirie biashara ciao aria mokaga gutangatha na ithuĩ tugacokia ngatho muno ni ukenaga muno riria mundu akuhurira agakwira kuma riria wekire interview maisha makwa ni magarurukire na tuthie na mbere na kumwira murehe matangatho manyu thiini wa Rikiratha inyu muraigua biashara cianyu ta ikwamiriire muno makiria rehei na ni tukumutangathira na no tugutonga in Jesus name hatikiro rutangajo na ni ngugitonga gukiuga atia andu mwamburu tuma na Geswa Kariuki na tuma na gathoni wa ng'ang'a na marito macio ma muico ng'ang'a ni ithe
Kariuki nĩ ithe hau no hena ki hau handu tindangi kiuga nĩke mũndũ kĩrĩ na maithori mũgĩndo ndarĩ mĩhere ndarĩ mĩhere ũhoro kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda ithuĩ tũkorwo tũkiumagara no tũgũgũtiga twambe tũkũnjĩre mũkwa ithuĩ tũkiumagara ũguo niĩ na niĩ ndĩtagwo Maira Kĩhumo na ndigũcenjia na no ngũtonga Wagatatũ tarĩki 10 mweri wa